ni ndungata ya Ngai ona riu thaa ici turaria kwina cash bill ya 10,000 kirwara ndio ndaikitio cero na cira wale wa mweri 31 na ni thitangitwo nginya high court Murang'a magacoka maka bithibiro cira mona nduri na njira haya ngereirio maingi muno ingikwira maria ngereirio ndungata ya Ngai ri no wone riu hau ona korwo ndari mundu ungi haria riu urona muthuri uria gika uguo ri ni maritie na mundu uyu wa mbica proof ukwo nigetha njikie ngundi kana atia nduike ni ndeka bara mundu uria wingatitwo kuu ri ni Mwaura wa Cege no ndaingatite nginya muka riu mutumia wakwa tumuigate beti muigate we uigatitwo wika nie nyingatitwo nderika atiriri ona aria marakinjuria ati ndireta mundu mumaraya mundu angikwira kiugo ta kiu ri ni mutumia waku wendete ni mutumia wakwa nyendete ri nia yake ni iriku gatagataine kau mwiroreri wakwa nitwacoka o ringi haha ni ngutete ihinda kahinda kanene no maundu turageragia gubanga tutigirire ni moka wega na tutigirire twakurehera uhoro legit no uhoro mwega no uhoro wina njira hamwe nitwa makwa njitwa Lazarus kana Lazarus Impressions Media na twi haha umuthi uyu nyambe kugeithia na ngeri cio wendo wa Mwathani o haria hothe uratwirira uri okure guothe bururi uri o state uri na Ngai wa mwe akurathime ni gutune mutambo-ini uyu wa Lazarus Impressions Media no muthi ndina mugeni na mugeni wa bata mugeni urakorirwo aturende hau uguo githomo-ini gia Korino na mugeni ucio twethanite nake nie ngamwetha nake akanjetha riri ngitwoka tugacemania tondu turendaga thutha mutheri uhoro umenyeke na uhoro umenyeke uri wa ma na tondu haha ni kuiturura ni kwaria uhoro wa ma uria umite muthithu wa ngoro yake toria Daudi aririe uhoro wa ma umite muthithu wa ngoro yake tondu despite ya maundu maria mothe muoni ni makihanika barere yari kuu hena uhoro wa ma Ngai ni uyu uhoro wa ma na hena mundu wina uma wa uhoro ucio nikio twethanie na mutungatiri nigetha oke ataririe wega uri okite agituika bishop agituika riu archbishop nginya gugikinya ati ni kuingatwo na ndatinde kwendeka kanitha-ini ucio ringi na gugakinya ati ni gukugia na njukaniririo haha ni mukumuthikiriria rugano rwake ni mukuthikiriria side yake ya story ona aciangi onao no tukumeta moke marie tondu thutha mutheri ni uhoro wa ma ukamenyeka na uhoro wa ma ni guigongona riutagwo ni atheri gothe riria maturitie ndu magithaitha Mwathani na karibu sana guku kwa Lazarus Impressions Media. Asante. Uyu ni mucii mwega. Thank you. Tugagora uguo ati uyu ni mucii mwega na ni mane mwega na ni mucii wa Korino. Karibu sana. Na tino wa Korino mokaga guku ona andu ni mokaga no muno Korino ni utuheaga first priority. Thank you. Karibu sana Bishop. Thank you muno. Ni urajethire ni ndiragwethire na wanyona na ni ndakuona riu na riu ri gutiri hindi andu eri mangitungana hatari kariko ni horo wa ma agikuo kiugaga atiriri mundu ndarega gwitwo ni ma arega akirietirwo ni ma na riu ni ngwitite no ndagutariria uria ndirenda ri na ni witikirite na ndiretikira na in fact ukijetha orona nie ndi yagwethaga naiguo tondu ndionaga uyu ni bishop wakwa tondu ni tuonanaga nawe maruga-ini guku maingi muno maita maingi tondu ni ukiwira wakwa ni wa kuhura mbica na kuya video tucemanagia maruga-ini maingi muno ona ni ndi ukijetha ri we ukijetha ri na ni ndagwe ndethete namba yaku muno niguo Ngai ekaga tondu ni kuri kindu gitagwo gucayanira ni ma na ngoro iracayanira ri hau naho muraika na ingagira niguo akakorwo agithuthuria uria we urenda na uria urenda na ikaingirana nikio Korino-ini ri kuri kiugo raini ndi njugaga raini tiingi raini niyo ati we ni urajetha na ni ndiragwetha niguo tugakorana tugaena na tondu ona wahurira thimu ndi yakuye githungu ni coincidence itagwo double coincidence
no rĩu tũngĩingĩria gĩthomo-inĩ rĩu andũ makiuga atĩ cuta raini rĩu raini ti ĩngĩ nĩyo raini nĩyo tondũ hatingĩkĩka ũguo hatarĩ roho wa Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu Archbishop wakwa rĩ gwĩte Archbishop wakwa rĩ ũciarĩirwo kũ kana marĩtwa maku wĩtagwo atĩa twanjĩrĩrie hau? Niĩ njĩtagwo Archbishop Peter Mwaũra Wacege na njiarĩirwo Gatũnyũ itũra rĩtagwo Mĩthandũkũ-inĩ Gatanga kũu nĩkuo mũciĩ. O haha Gatanga kũrĩa kũrĩ tuĩkaga Cascrop yako nĩ rwĩmbo na ona rĩu no kũinagwo na ona akũrĩ agwitũ nĩ aini mũno. I know even onawe rĩ tonda naigua handũ ũgĩtongoria rwĩmbo rĩ ona ndũrĩ mũcace. Nĩ Ngai tu nĩ Ngai tondũ nĩ heo iria twagaithĩirio nĩ Ngai tũrute wĩra nacio Ngai agatũrĩha. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu Archbishop Peter rĩ no tũtarĩrie karũgano gaku atĩrĩrĩ ndaciarirwo kũu ngiuma hau ngĩhikania ndũgagĩture mĩaka yaku ndũgagĩture rĩtwa rĩa mũtumia. Ona ndihithaga kwĩ maũndũ mangĩ gũkũ thĩ nĩ ona ndakua eulogy no ĩkandĩkwo mĩaka kũhikania kũgimara niĩ thaa ici ndĩna 52 years. Haiya and you look still young. Ndĩna mĩaka 52 na ndĩ ithe wa imwana igĩrĩ. Nĩ kuga atĩ wĩna mũtumia na niĩ mũtumia wakwa ekuo na niĩ ndindaga na mũtumia wakwa mũthenya mũgima tondũ tumaga nake Gatanga tũgoka wĩra Kariũbangi tũgacoka tũkainũkania ũguo tũthiaga ũguo mwaka ũgathira ũguo tũtũraga nake. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Ciana ciĩ thukuru na ti ciana nĩ anake anene tondũ thĩ ti cukuru atĩ primary kana secondary nĩ nakuu mbere ũmwe gũkũ Kist kũrĩkia diploma yake yake ĩtatũ ũcio ũngĩ nake araingĩra KU September. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Na rĩu Gatũnyũ kũu nĩkuo ũkoretwo matukũ maku maingĩ? Gatũnyũ reke njuge atĩrĩrĩ ndokire Nairobi niĩ mwaka wa 92 nĩguo ndeka O level ndokire Nairobi niĩ koguo ndaikarire kũrĩa mwaka ndaikarire gĩcagi kuma high school ndokire Nairobi 92 harĩa Kahũa nĩho ndambĩrĩirie gũikara ndaima hau ngĩũka Kariũbangi 93 na kuma 93 niĩ ndũrĩte Kariũbangi. Koguo nĩ ũmĩũĩ wega nginya bara ĩyo ĩtanakwo Kariũbangi niĩ ndaingĩrĩte kũndũ kwarĩ rĩmwe kũu kwarĩ ithanjĩ kwarĩ kũndũ kũimaga maĩ ũguo mĩako ĩrĩa yothe yakĩtwo Kariũbangi yakĩtwo ndĩ kũrĩa kũu. Na rĩu ndĩ kũu rĩ mwaka ũcio wa 92 nĩguo ndahunjĩirio nĩ mũthuri wetagwo Zakaria na nĩ akĩhurũkire. Ndaingĩra 93 harĩa Korogoco ngĩhunjĩirio nĩ mũthuri wetagwo Zakaria na nĩ ahurũkire na akĩnjoha kĩremba mwaka ũcio wa 93 kĩambĩrĩria kĩa 93 nĩguo nĩ ndoheirwo kĩremba na mũthuri ũcio no tiguo ndaingĩrire gĩthomo-inĩ. Gĩthomo-inĩ niĩ ndaingĩrĩte 1981 tondũ nĩguo my brother wetagwo Mika wa Werũ etĩkirie akĩhonoka Kũrinũ ahonoka tũkĩambia gũthiĩ nake koguo ndetagĩrĩra ndĩkie cukuru ndĩkĩohe kĩremba no niĩ atungatĩri arĩa mahunjĩtie gwitũ a Ishumairi a Kanyua a Kwĩhĩrwo kwanja niĩ ndĩ high school ndathomaga gwa Kwĩhĩrwo kanitha Kwĩhĩrwo nĩ ũmũĩ Nguthũrũ high school nĩkuo thomeire niĩ ũngĩenda kũmenya ũrie Timo Reverend Timothy high school ndarĩ mbere yake na niĩ ndathomaga magĩthiĩ kũrĩa Kaguthi niĩ ndathomaga na Kwĩhĩrwo hau Makenji. Koguo na hĩndĩ ĩno ũroka kuoha kĩremba we ũhoro wa Gĩkũrinũ nĩ formality tondũ ndiendaga kuoha ndĩ thukuru rĩu gũka kuoha 93 no formality tu no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe itoĩ wa Akũrinũ tondũ ndakĩrĩ wa gĩthomo. Ũguo nĩ kuga aciari aku ti Akũrinũ? Niĩ aciari akwa ti Akũrinũ mami arĩ Mũhindi baba ona ndingĩkwĩra arĩ wa kanitha ĩrĩkũ tondũ agĩkuĩte tene. Koguo na brother ciaku na sister gũtirĩ Mũkũrinũ? Nĩ kũrĩ
tondu hari my brother uria mukuru ri ahurukire pole sana ahurukire akire mukurino turi ona ungi ani mukurino no ni kuhunjirio no othe ni kuhunjirio makoha kiremba haya ciana iria tuciarite riu nicio tondu tocio wakwa riu uroka university ucio athomete na kiremba nginya kuria Njumbi high school no uria wa first born yakwa ucio ni utari ndamurera ngariria akinyirie 18 kigua ri muikarire wake uria kwenda ri hau mundu ni arekagiriria hau ndungiorio ni supporter munene muno wakwa na githomo giki okay no ucio ni uhoro mwega ndaigua undu kiri mukurino waira ndire waira nie ndire waira ona bia kero kihunjitio ndaigua no mingi kirira giki gia kurino nie ndina kio wega biu undu uria ati itangiuririria muno tore andu amatuko maya mangikuwa andu no andu ni manyonaga na gukubara makona hihi mundu young na mundu utaramenya hihi gikurino yani gwiciriria kuhuthanio tondu ni wa mbere ni ndaikarire muikarira wa mwanya ni ndi atungatirira marutaga wira nirutagira wira waku ni nduire ndirutire wira piu kuruta piu ota Paulo ni ukigora kario bagi ona wabaru ni njikagira tondu wira uria rutaga ringi ni kuri wiro na ngirithi nake na ndi haki bishop haya na ndimakagio ni uguo koguo ni ndire andu aria atemehokaga andu nigetha hihi mundu oke ahothe kana arute gicunji na hihi mundu ungiaria horo wa maundu macio ri ni hari ni tiguo ni maita maingi ona ni taindo ciakwa haya ndeithie acirika aria tukoragwo nao na by the way mutungati ni afati gwika uguo ina ungirora uguo ri na ona mangiaria ona makomment ya no makwire ni ona andu amwe ninde marutete kuraihu muno ngamakinya level ingi ni kwenda Ngai no ni ndi andu aria atenjetagirira mundu oke ati ndimuhoere anengere ngiri igiri kana ithatu no ungikienda kuruta indo ciaku ndigiragiriria mundu tondu kuni kwiyendera weyendera ni uhoro mwega ati mutungatiri koguo we biashara winayo ya kuruta ni biashara ndinayo na tikwiyugithia ona gicagi gia gwitu ngithio moria ni nyumaga ku tene na njoka gutuku tondu ni ndire no bana Nairobi ya gukoma aya koguo ni ngomiutaga 24 o muthenya no nginya uthie gatunyu ni ndaraga uke Kariubangi gatunyu Kariubangi ni uhoro mwega ati mutungatiri ni uhoro mwega na mwaigua mutungatiri ni mundu yethagira indo ciake na moko make ni mundu yitegemeagira ndategemeaga kanitha no cio ni uhoro mwega Bishop gitumi kia twethane ri tutigaki muno ho wa family yaku tondu ni twakigwa horo ucio ri gitumi kia twethane muno ni tondu wa riri kwi video iraturendaga kuma Monday na ikirio ni mutungatiri fulani na video iyo ri ni hari na kaundu gakorirwo ka makia kurino muno o hamwe na andu aria angi matari akurino ati niguo ka bara kanitha-ini ati ona he mundu ukuya giti ende guikiria mundu uri ungi tu nikyo gitumire tucemanie nigetha twaririe uhoro ucio nigetha mwiroreri bitu ri amenye uma tondu maundu-ini mothe ni hari haria uma wikite atia ukiriire mutungati no tutaririe uhoro uyu umite ha kiini kio uhoro ucio kiumite ha kungigakinya riu niguka atiriri njukaniriria riu ri nguthie brief ri ni ri ni ndagutariria uria ndambiririe kuhunjia na ngwire by mwaka wa 2017 niguo mukuru wakwa ahurukire no mukuru atanahuruka 1999 niguo ndathire ngimuhoya handu ha gwaka kanitha ngimwira riria ukandiriria mugunda ni haria ukandiriria njake kanitha riu mukuru waku na mami nake ni anyendete muno ni last born gwitu na ni twari ndugu tondu maitu ona ndamwakiire gwakwa compound kijira mugunda waku ugerete haha na thie wake kanitha githie ngiaka kanitha wa mabati mugunda-ini gwaku uria wagairwo haria hakwa bara na ndakari ni tikuga ati ndiakoretwo ngihunjia mbere ni mathina maria ndonete na kuu nigetha ndicirie riu kaba njake kanitha gwakwa okay ndi hau ri
niguo ndagire na kioneki gya tiriri no aria mokire ndamerire ngimera gwa haha gai ndina mwana ndina anake ti hanyu ni anake akwa no twina inyu tugwetha kia tugure na kuma hau tukembiriria gucaria mbeca tukigaga nie ndekaga harambe ngona 10,000 5,000 20 30 tufia tu tukigaga na ndirego uringi atiriri he muthuri murata wakwa muno wetagwo ndagitari Jeff Bogwa ndamwona ni mwe muno na wa gwitu akigwa ngumo yakwa na uria ngiekire na Jeff niwe waimire guku aigwa ndina harambe mana ndiamwitite ngai aturia murathimete agikuwa ndungata ya ngai na muthe mutungatiri wa irio gwitu Ayubu Hamani Ayubu etagwo Hamani gicigi ndamwona na gicigi ari mukurino one hindi uri mokite ari mukurino na ni mutungatiri mwega muno wa my friend ni murata wakwa mokire marieri na ndakwira ni mandeheire mbeca hamwe na andu itura ritu ri tondu gwitu kuria kitungatiri atiku baba wa Peter wa Gatanga ndamwona bishop mutungatiri wa kanitha gwitu muthuri mwega muno na nio maturerete tondu wakorwa itu na ni muthuri ona kiari harambe-ini yo ni mokite muno tondu tugituranetie ku getha manyitirire na harambe yo ri ni 100 ria mbere kuona ndacioneire hau harambe-ini yo Jeff mokite na uguo na andu itura tu tungi harambe ndeka ngona 30 20 uguo no 20 harambe-ini ma eni we tumete kuraihu ni kugeria Jefita tu akicoka akijira atirire na mweri uyu ungi wathira ningi wike ngi harambe na unjite ningi ngithie ngihariria mweri mugima Jeff riu ini ningi ngibanga na hindi yo ndahotire guka no agitoma na mbeca muthuru wa bata muno kijira riu hamwe na irio rari nacio ri kiwethe mugunda riu ri nie hindi yo muthuri uyu uretwo Archbishop Samson Marigi na ni yawa ono muthi ndingi mutengura ucio rona akiuga ati twaremanirwo nake ni icunji niiri nie agituika ati ni aramurwo Archbishop we na amurirwo ni mutigaire Harrison Karanja hindi wa muragwo ri tutia kanitho emwe no ni anjitire ndike mukamiti ndathie ri ndakorwo ria kuhana ri na muri etagwo Jakubu ni murata wakwa mu ucio royaga giti ni my friend etagwo Jakubu na ni mwanake wa muri ucio no riu roho muru ni ugitonyaga mundu tondu ndo wake gwithiete uguo nie ngikora muthe manjita kuria ri ngikora uria kuhana ngitugo chairman wa kamiti yo twekire nginya cai tugicokaniriria indo ndai na pick up yakwa KB26 KWN iyo yarutire wira wa igongona riake riothe ungienda kumenya ona igongona riu muhunjia ari wa Rukemi ani ndari MC na mutheni akinjiraga wa Rukemi iri anga niwe umuhete kiremba riu niwe wari ku ni murata wakwa muno wa Rukemi riu ri igongona riu ria thirari muthe he kundu ahunjagia gwitagwo kwa Wabati na ni hindi ndiri omu uri umushira tunyo andu acio makihitania riu muthe na andu ariku acio na andu acio tondu muthe ima Nairobi ri muthe ndari ahunjia gicagi aima Nairobi okire ku riu ni ta gukihoya githomo tondu riu nuona koti kuhoya korwo kware gwake matikikimwira ime riria makikurire ri kimukorania na buraji cigana ithatu muthe he buraji ya muthuri witagwo Pastor Njau ku ni ku muthe athire ku ni guo ndamwirire atiriri muthe ndina mbeca tuthiete nake handu hetagwo Ngiriria ni ngwenda unjariririe guo kwa iwa sister twererie mugunda wa kanitha kijira niguo niona ugaruruku uyu muthe acokete gukorwo naguo ri ni ndimenyete haya no njugire ni saitani tondu akohe muthuri tuturanĩtie na underete piu muthuri ucio ni ucio tondu anjitiririe maguta maita meri maguta ma bishop na ma Archbishop na iturutite wira mwega uhoro ucio yathie kwaria nduri ni rikitie ati twahitanire nake icunjiri
niĩ no njuge nĩ pure lie, mau nĩ maheni tondũ niĩ no ndĩtũroira nĩ andũ itũra tũkĩonana ũrĩa atariĩ na tũgĩtigana mwaka ũcio twatigana ũrĩa arahanaga andũ nĩ moĩ othe ona atungatĩri agatũra niĩ ndĩrarutaga igongona ona mũriũ no waige Jacob rĩrĩa twaganwo na mũthee ndĩ na indo ciake ndĩraneanaga Jacob ndiũmũtwarĩre angĩenda kwaria ũhoro wa ma no arie niĩ gĩcunjĩ gĩtarĩ gĩakwa ndiĩ ndarĩa na nĩoĩ na kĩrĩa gĩothe kĩramũkoniĩ gĩake Ngai nĩ mũira wakwa niĩ ndiĩ ndarĩa aca rĩu rĩ agĩkĩndwara mũgũnda no igua nĩ kwa mwarĩ wa nyina agĩkĩndwara mũgũnda-inĩ ũcio no akĩnjĩra ũrĩa rĩu tũngĩaria nake rĩ nĩ mũirĩtu ũhikĩtio nĩ mwanake wa mwarĩ wa nyina tondũ mwanake ũcio rĩ nĩ akoretwo hurũka rĩu mũtumia wake rĩ nĩwe wake na mandate ya mũgũnda tondũ sister yake akĩrĩ mũkũrũ akĩnjĩtĩra Naikuru agĩũka tondũ madam ũcio akoragwo Naikuru agĩũka oka tũgĩthiĩ Thĩka tũkĩaria na nĩ ndirikanaga I remember vividly twarĩ andũ ana twarĩ andũ ta harĩ we mũthee na niĩ harĩ mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Patrick na nĩ son ya mũthuri ũcio mũtungatĩri ndĩte mũno ena kanitha mũnene mũno kũrĩa gwitũ mũhunjia mũno na harĩ na mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Ngurumo Reverend Maina tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ mũkawa na mwene mũgũnda tũikara thĩ rĩ twĩkĩrana niĩ ndĩrenda mũgũnda niĩ ndĩrenda kĩ no mũtumia rĩ nĩ arahinda tondũ mũgũnda ũyũ rĩ ndwarĩ taitũ na niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũgũra ũguo ũhana to wĩ itũra-inĩ ritũ na nĩ njũĩ problem cia mũgũnda ũrĩkũ na ngĩmwĩra tuiguithanie rĩu tondũ nĩ gwatuka rũcinĩ ndoke gũkũrutĩra 100 harĩa ũgathiĩ Naikuru woka tũrĩkanĩre wega ukatwandĩkanĩre na nĩguo ndekire akĩrara oka twambĩrĩirie hau ngĩruta 100 harĩa twĩna tũrecera wakwa mũtumia wĩtagwo Nyambura twathomaga nake tutanĩtie kũrĩa kĩara-inĩ ndĩmuohete kĩremba tũkĩnengera mũtumia na tũkĩandĩkanĩra written document ona angĩkorwo tũtiathire kwa wakiri mũthenya ũcio rĩ ihinda rĩa kerĩ rĩ rĩa kũneana mbia rĩ nĩguo twambĩrĩirie gũthiĩ kwa wakiri nĩgetha tũrĩhe mbia icio ingĩ na niĩ mũthenya wa mũthenya mũgũnda ũcio ũtigĩtie 100 koguo ndũrĩ na taitũ no arĩa mandĩkĩtwo signatory nĩ our Archbishop Samson Marigi retired eta chairman niĩ nĩ niĩ secretary na Nyambura nĩwe tũrecera ucio nĩ tũrecera waku mũtumia ũrĩa nĩ mwega mũno Jane Warigia ũrĩa mwene mũgũnda ũrĩa watwendeirie tondũ maanjĩrire ũtorĩa Ngai atũraga mũthii wake kanitha na ningĩ mwĩra ndaka kĩgongona kũu mathĩna marĩa mothe me mũgũnda nĩ mekate nĩ mathira tondũ ndĩĩtĩkĩtie na nĩguo twaririe nake niĩ ndiakire kanitha ũcio itagĩrĩte athuri ngĩgĩra atungatĩri Ismaili na nĩwe ithe wa Bishop Jacob wa Mwea mũthuri wĩtagwo Kwĩhĩrwo niĩ ndagũrire ndũrũme magĩũka magĩthiũrũrũka mũgũnda nĩ mũgũnda ũcio wa kanitha ũigana atĩa nĩ kĩndũ 60 by 80 no mũgũnda mũnene nyũmba ĩyo nĩ ya gatatũ ĩyo ya mahiga twakĩte twĩrĩ twa mabati tũkĩgũaga no nĩ ya gatatũ niĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩgĩra material iria ciarĩ kũrĩa mũciĩ na mbeca iria twagĩtigĩtie tũkĩongerera mĩtĩ na kĩ na mabati tũgĩaka nyũmba ya mbere ya mabati rĩu baba Marigi rĩ nĩ ndonaga mathĩna marĩa marĩaga magĩthiĩ kũrĩa kwa Pastor Njau na Pastor Njau ũngĩenda kũmũkinyĩra oke haha ũmũrie nĩ egũkwĩra nĩwe wathomaga na baba Marigi ndaka kanitha wa mbere twathomanga ngĩkora mũthenge mwe ndũgũcoka gũthiĩ kwa Pastor Njau nĩ tũrakire kanitha haha na we nowe mwene kanitha ũyũ ũkarĩu oka niĩ ngĩmweherera gĩtĩ tawa tondũ nĩ Archbishop angĩnyiha mũno ona kanitha ngĩmenyaga atĩ nĩ niĩ ndeka atĩa waka ndagũra na nĩ wagũra niĩ ndaka nginya ũcio wa mabati na ngĩnyiha haya tũcoke thutha hanini kanitha rĩ mbere mũtiarĩ ndwari ũmwe noĩ wa Archbishop retired
ndwari umwe hokiri ati riu mukiona no munyitane riu we utuike riu nwaingira kanitha-ini wa retired archbishop atuo archbishop ri ni ndathomaga muruka kwa East African Israel Church na ndari general secretary tukariganira na ni ndaimire kuu nä kuona gwitå nä kwagä na archbishop ngäkiona gutinda ngäringa må rå na maguta nä moko wa haitå reke ndå mä re maya me hakuhä na ningä må thuri å yå rä nä ndamå ä tondå rä rä my brother å cio hurå kä te rä må tumia wake sister ya må tumia wake ahikä te kå akahikio nä brother ya baba marigi wona rä må thå å cio må kä rä wamo må rä o ta family å guo rä u niä hau nä ho ndaingä rä ire kanitha na rä rä a agä å kire na marå rä ihinda rä a kwandä kanä ra ihinda rä a kerä rä nä guo rä u twathire kwa wakiri na tå kä andä kä rwo rä u merwa wega tå gä thiä tå rä hä te mbeca iria twarega o tå kä andä kagä rwo kwa wakiri o tå kä andä kagä rwo nginya harä a twakinyirie twakiuga atä ngiri icio igana ciatigara tukakate taito yeka atia yauma na niä kä ambä rä ria gwä komiti mbia nyingä må no twä na kanitha nä getha tå accelerate cira å yå nginya tå kagä a marwa niguo na tå gä teithä rä rio nä må thuri wä tagwo Waithaka må thä å nä archdeacon wa African Mission na rä u waitå gatonyo wä ra å cio wothe nä we å teithä tie onake Ngai aromå rathima ameni nä getha må gå ndå å gä a na taito thä na wokä ra rä rä nä ndacokire ngäaria na må tumia å yå ndä mwä ra må tungatä rä nä endaga gå ikara hakuhä na kanitha na akä njä ra no anyenderie kamå gå nda 40/80 o kangä na akä njä ra na rä u tå kä rä kanä ra na rä rä a ngå thiä kå må ne mbia na tå gä thiä kwa wakiri o å rä a na mbia ciakwa cia mbere ngä må ne na tå kä andä kanä ra wega kwa wakiri na gä caina na niä må gå nda å cio ndacainä irwo nä awa marigi na mwanake wake wetagwo Reverend Patrick ndakwä ra nä må tungatä ri nä o manjainä ire må gå nda å cio rä u nongerera gacunjä kangä nä ndongerera gacunjä 40/80 no karä a rä nä ndirå itå nake na ä no nä ndirå ya kanitha nake na ito cio nä ndingä rä separate niguo må gå nda å cio warå ä rä rwo må no nä må tungatä ri Waithaka rä wagä a taitå rä last year rä mbara itå na må thee yambia hau rä u Waithaka nake no Waithaka ndakwä ra nä gå tå teithä rä ria atå teithä rä irie ti wa kanitha å no wa kanitha å ngä tå gä e na taitå å rä a må ndå må gä korwo ta wakiri kana kä nake agakorwo ena knowledge ya maå ndå megiä mä gå nda ta å rä a rä u niä ndä na knowledge ya ngari to nyendagia cuma cia ngari niguo rä u no ndeithä rä rie må ndå å rä a enda ngari kana må ndå å rä a enda gå tå ra ngari rä u enake rä ahana å guo rä u rä no igua nä ndagå ra mä gå nda igana no thä na woka tondå rä u taitå nä ya process rä u ya mwene må gå ä rä a hatarä niä rä hä ndä ä no yothe niä å horo wa marå niä ndinä thä na namo tondå må ndå å rä a wä namo na nä we chairman rä nä baba na ndiä må tengeria na ndirä na wasiwasi nake no andua ndatuä two bishop niä 2014 o kanitha-inä å yå ĩni na nä we å nduä te coke thutha hanini o hanini archbishop agå tua the retired agå tua bishop nake amba kå ritaya kana akä rä archbishop archbishop agå tua bishop andua bishop wahunjia piå ndahunjia piå na kanitha waneneha na twanyitä ranä ra rä u nake na watuge kanitha å rä a mwega må no wa kå rinå må no na mwe gä tä o nginya gwitå na kå rä a kå ngä tondå we nä å nä iguä ona we ngumo yakwa nä tå thiaga mä cemanio ya sasa na ngaigua rä u ndå toä å horo wä giä må ranga na kå rä a kå ngä na twaruta wä ra nake twaruta wä ra mwega na Ngai atå rathima tondå by the way nä å koragwo wä ciamani wa thä sasa må ranga yothe by the way na ndå ngä kä hokia gä tä kä u ta ngä thurwo nä andå acio othe atä å korwo atä wä må ndå atä må ranga ng'ima åguo må ranga ng'ima nä ma true na niä twakä hunjia rä 2021 mweri ithano December nä guo ndatuä kire archbishop mweri December 5
2021 2021 riu ni watu archbishop no muthuri wa gutu archbishop ni niwe wadua na kiru alitaya auga riu mundu ayo gutu archbishop ri be gukorwo egitikiriku euko retired thank you na kiugira kiwanja nie wira wothe ndanengere archbishop uyu mweru na ni ndire mwathikagira no ria rinjiraga ngatengera uthikiririe wega muno niguo athuri makimwitanja makimuria kai muthuri we nina wanengere na wira wothe wetigie thari kindu ona ririanereire akiuga tondu ni uria wanyamurire niguo anjikire na neire wira nuthu na andu othe magikena na makimurera rwi wamwea tondu niwe wari MC etirie o cuko kiaro hau tondu muthe nionekaneka undu uria mwega muno utari we utekagwo ni akorino aingi indo cirehwo haha akireherwo indo kireherwo indo nginya hakiurio kana hena oti hatari gwituika ngane ya matano kirutira mundu akirehe kunjiro indo icio akeneo na ni tondu akirutite nduhiria tukirutaga ndegwa na ndrume igire na kina icunji cia baza nake no mothe dikirikite ni gongora riraria pesa nyingi kuma ngirio 400 haya around 400 haya ndagithie na mbere riu ni ukiruta twanina te kamurikaria etitwo ni athuri haria korio ni kwagire na andu angi megumuka na thutha kimwera muthe riu uraneanire wira riu uri rutaga wira uriku na ni ukiona nduri mukuru na by the way awari marigiri thaizi ndangega miaka 90 no andu ni maramwira nduri ki nduri mukuru na au abiririe kuni challenge ndathie kuhunjia handu akera andu acio atiriri murahujirio ni mundu utai na marwa na Ngai no kandakarite muno o nginya hindi imwe akenjeta mucamanio ngimwira ndiguthie na ndigai atumie ndimwire ndiguthie ndikararagia ndamwirire ndiguthie twathiete kundu gwitwa Mark Fast akihurira mutungatiri ucio akimwira wona mwauroka kuuri ureke athie haria mbere arugamite akihunjia nawe urugame umuria atiriri urahunjiria andu ayo tai na marwa thigari cingi ukongeneanake nake mutungatiri akijira mutungatiri akimwira nie ndingira mutungatiri unjitiria magutondo tori undu tocio ake mutungatiri uria agicoka akihekarugano kau ndainukire ndi murakaru ngiambiriria kuona mbica ya uhoro wa marwa maria ni itari ndamwitia na itari ndeciria no marehe thina andie ndamwira athie anjikireho toni ndaina trust nake riu ri ni ndiendaga nyamure ndamwirite gite kia Archbishop ni ndungijitiria maguta tutigikwa Archbishop weri tugutire kanitha ma Archbishop maigana akinjira aca ni Ngai wanjira ni Ngai wekate wanjira na ni twikwa mutumia wetagwo wa mathenge niguo muthe anji erire mutumia ucio ta thaithira uyu etikire uria ndiramwira tondu arega tinie kuregera ni Ngai mutumia ucio agita maithori akinjira ithe wacege kuma riu twakaria muthuri uri ingi etikira uguo arakwira kigitikira njitiririo maguta haya ajitiriria maguta ari ndakwira thina ni tutie twahingicana na muthuri ucio tiga no andu mamwekirire miaki kana mahenanie we na family yake to Jakubu ri atuire chairman witu wa kanitha ucio wa headquarter is a very good man na ni atwarithitie wiro wa gwaka turutite nao ni mugunda ni ndagurire niguo na wina thiri no gwaka ndingiuka hanjuge jakete ndi wiki twakite nao ni harambe fundraising uguo na kuruta mbeca na muthe ni muruti inyue andu aria nini mukiruta 500 yararutaga ngiri ta igiri wira wa manini njui ni muruti oroini wigie nginya nyumba tukiratha atuheire mibao iyo itatu ngimuria awa twike ate akenjira ndirikiru ndirenda nyumba ya Ngai ni thiike ate ni thiako na ni horo mwega riu ni turutite wira ucio nake na tukaruta wira mwega na andu itura magakena na nie ngimuroraga na icunje ciothe na maundu maria magiriire iria ifatie no 2023 niguo monanire na muthuri ucio wetagwo Johana na monanire tondu mutheri ni makanitha ihambiriria kugia na kaundu kanini agithii guikara muci
agĩtiga gũka kanitha etiga gũka kanitha na roka kanitha gũkũ ũrahunjia we aroka kanitha gũkũ mũragĩkoragwo nake kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo nake mĩaka ĩyo yothe ndũĩ andũ nĩ mahenanagia tondũ rĩngĩ andũ rĩrĩa harario haha no ũraikio media-inĩ rĩ andũ mareciria atĩ rĩngĩ mũthee imaga na kũu niĩ mũthee twambĩrĩirie gũthoma nake ndatonya kanitha ũcio o rĩrĩa ndamũgĩrire wa pastor Njau kuma hĩndĩ ĩyo mũkoretwo nake hau nake kanitha agĩikara haha na gũcokia handũ hanini thutha hanini tu nĩ mwongerera kaya kangaka ga 40 by 80 kau nĩ gakwa kau nĩ gaku nĩ muongerera wongerera nĩ mwamwakĩire hau kana gwathire atĩa tũtingĩmwakĩra tondũ rĩrĩ kĩu niĩ ndagũraga kĩa gĩakwa o gĩaku ona maandĩko nĩ Peter Mwaũra versus Jane Warigia niĩ nĩ niĩ twagũrana gĩkĩ gĩa thutha mũtheri kĩu gĩa thutha na ti thutha no ta ihinda rĩmwe o ti ihinda itiganĩte no kĩu kĩarĩ gĩakwa kĩu gĩ kando na gĩ gĩa kanitha kĩa mbere kĩrĩ o kando ona ũguo o rĩu endaga icio nĩ indo igĩrĩ tofauti ndanyita koguo kĩu gĩ ona ti gĩake no kĩrĩ o hau ti gĩake na ndirĩ ndaneo na ndirĩ ndonio no tondũ mũgũnda ndwakĩrĩ taitũ ndanyita no rĩu nĩ ũragĩire taitũ na niĩ nĩguo ndĩrendaga njatũrĩ watũrĩrwo rĩu haku ngwĩre atĩrĩrĩ rĩu mũthee manyitana na Johana niĩ ndwarĩtwo kwa DCI thabarĩ inya haya na ya kana nĩ ndĩrahingĩirwo cero haya kwa DCI watwarwo nĩkĩ thiaga gwĩtia indo cia kanitha neane maratathi ma kanitha mothe na njeherere kanitha thiĩ haya na twĩ handũ Blue Post mũthee twĩtĩtwo nĩ MCA wa gwitũ ndamwĩtĩra athuri handũ twarĩ athuri anjĩrire mũgũnda ũcio njugaga ndĩ naguo kũu ngawona irima rĩu ũcio ũngĩ we wongereire ndaria ndĩ mbere ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na ndahenania Ngai anjũrage na nĩ mũthuri tũtũrĩte nake koguo kĩburi gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte nĩ mĩgũnda rĩu akĩnengere Johana marũa rĩ Johana arenda oe nginya kanitha ithuĩ tũrutũrũrwo tũthiĩ bara o rĩu mũtungatĩri ũyũ ũngĩ rĩ nĩoka na moyana ithuĩ tũrĩ o kanitha-inĩ na amũrwo amwamũrĩra gũkũ Rongai magĩkua andũ 30 ona video cia igongona rĩu no nguonie akibishop akomũrwo na andũ 30 itatu na neo marũa rĩu nĩ kuonania atĩ we ndũrĩ akibishop rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ ya igũrũ rĩakwa nake akĩneo marũa nĩ mwetereire rĩu nĩ kũnjagagia kwa DCI kĩrwara nĩgetha neane indo iria ciothe maandĩko rĩu nginya macio neane maandĩko macio na maandĩko ngĩtwara kũu rĩu harĩa tũratiganĩrĩirwo kĩrĩa gĩatũmaga njikio thĩinĩ nĩ neane license ya kuhithania mohiki ĩyo ndoete 2014 na ibuku rĩa marriage na ningĩ kĩmera rĩu rĩ angĩkorwo ndihĩtĩirie thirikari na gwĩka mohiki ũru rĩ na license yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa rĩ rĩu niĩ mwenda indo icio thiĩ mwĩtie thirikari tondũ thirikari nĩyo yaheire ibuku na yaheire na license ĩno yakwa ũguo ibuku rĩrĩ rĩngĩthũkio nini ni ingĩũrio nĩkĩ ingĩũrio nĩ thirikari na ingĩenda kũrĩcokia ingĩcokia na njokie nginya license ĩyo ona ingĩcenjia kanitha niĩ ingĩmatigĩra ibuku aya korwo nĩ mekũrĩenda ingĩmatigĩra ibuku license ĩgakonfiscatwo nĩ thirikari tondũ nĩ thirikari yahete nĩguo kana ndĩgĩcenjie ndĩkĩheo na kanitha ũrĩa ndeka atĩa ndabathiĩ rĩu thĩna ũcio wothe wonire Sunday rĩ ũngĩthiũrũrũka video iria cioirwo rĩ Johana okĩrĩa akiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ aingatĩte kanitha nĩwanyita mũndũ ũrĩa wĩingatĩtwo kũu rĩ nĩ Mwaũra wa Cege no ndaingatĩte nginya mũka rĩu mũtumia wakwa timũingate we timũingate we ũingatĩtwo wĩ ika niĩ nyingatĩtwo ndĩ wika atĩrĩrĩ ona arĩa marakĩnjũria atĩ ndĩreta mũndũ mũmaraya mũndũ angĩkwĩra kiugo ta kĩu rĩ nĩ mũtumia waku wendete nĩ mũtumia wakwa nyendete rĩ nia yake nĩ ĩrĩkũ gatagatĩ-inĩ kau na mũrore video ĩyo wega kana ti wĩigire kana nĩ maĩ ndĩrahenania akĩra mũtumia wakwa we timũingate kanitha niĩ nĩ niĩ kĩ na kanitha wothe andũ arĩa hunjĩirie arĩa magũrĩte kĩa kĩu nginya na mũgũnda githĩ mũndũ ũcio ndũkuona ti mũndũ mwega rĩu rĩ
ona ndiamwarĩirie hĩndĩ ĩyo ndacokire kũmwarĩria harĩa bara anjikia ciugo ingĩ nikĩo gĩatũmire kiugo kĩu gĩkĩ atĩa kiume ndakĩima rĩ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ ona ithuĩ tungatĩrio na Mark Bishop nĩ andũ tondũ rĩrĩ ona Petro kwĩ hĩndĩ oire rũhiũ na agĩtema mũndũ gũtũ ka gĩtema mũtiganĩ Jesũ kĩama gĩake mũndũ ũcio agĩcokio gũtũ Petro nĩ nguona kũrĩa marutĩtwo narĩ mũndũ mũnene mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhunjia na nĩwe watigĩirwo nginya kanitha ona arenganĩte gũtwara ithuĩ tũtikoragwo twĩna kĩande tũngĩrĩra atungatĩri marakara maitũ matũraga ngoro tũhinyagĩrĩrio tũrĩ o ngoro tondũ ndiĩthiĩ kwĩra mũrutwo wathiĩ kwĩra mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ ekwambia gũkũhũra niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku tondũ gũthiĩ kwa DCI maita manarĩ no gaikio thero na ngaikio nginya cero na ndĩraikio nĩ ũndũ wa indo ngũrĩte we ũngĩona atĩa nĩ mahena ruo rũnene nũnona hena ruo ndũnona ona korwo ndĩrakũria atĩrĩrĩ Musa rĩ nĩ Ngai wamwĩtĩte kĩrĩma igũrũ akagĩre maathani nĩguo na nĩ Ngai wandĩka maathani na kĩara gĩake oka kũrĩa thĩ rĩ akorire nginya Haruni na arĩa angĩ matuĩkĩtie Ngai na nginya ngai cia ng'ombe nĩcio marahoya ũhoro thutha wa ũhoro ũcio gwathire atĩa ũrĩa Musa nĩ arakarire mũno kĩrĩa netwo nĩ Ngai maathani arekanirie thĩ akĩgũthithia kĩ kĩrĩa kĩagiririe Musa arumane hau rĩ tondũ nĩ acitamaga ningĩ agĩtanĩte ciugo nyingĩ mũno ona ngui nĩ angĩetanĩte na nĩ acokire gĩteng'era gũthiĩ gwetha ũrĩa etagwo atĩa ũcio wathondekete nyamũ ĩyo indo icio rĩ Ngai nĩ acokire akĩmũiguĩra tha akĩrwo athiĩ athondeke kĩhengere kĩngĩ na nĩwe kwandĩka nĩwe ũkwandĩka kĩrĩa nĩ Ngai wandĩkĩte gĩkĩ gĩa kerĩ andĩke ũgwĩciria Musa tigacitamaga rĩ angĩarutĩte ciugo ihana angĩarumanĩte na Musa Ngai akĩruta wĩra wake rĩ araruta atĩa atĩ inyuĩ njaragia nĩ inyuĩ na iroto no ũyũ nĩ mũrata wakwa wana ũthiĩ gũkĩ ndiũka nĩ ũhoro ũcio Musa onake nĩ kũritũhĩrwo maũndũ na ndarĩ mũndũ angĩarĩrĩire niĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũrathikĩrĩria ũtwarĩtwo kwa DCI maita mana ciana ciaku ikĩonaga no kahingĩrwo ũgathiĩ ũkahingĩrwo ona ciana no ikona marakara ciana ciakwa ithe to andũ mũtumia wakwa ti mũndũ na hĩndĩ ĩyo thiaga kũu ngarumwo na numagwo mũno by the way kwa DCI kĩrwara ndĩraiguĩra haha na ndathiĩ ndemerire atĩrĩrĩ ndetirwo nĩ athuri niĩ na especially mũthuri ũgwĩtwo Ibrahim Ngũgĩ na nĩ bishop senior bishop nĩ baba wa Peter wa Gatanga ndamuona na mũthuri ũgwĩtwo Bishop Ndahi nĩ agwĩtwo makĩnjĩra rĩrĩa yothe mũthuri ũcio agagwĩta ndũkanamũcokerie kiugo nĩwe ũgwĩtĩrĩirie kĩ maguta na niĩ twathiĩ ona mandwara kũu niĩ ndĩrathiaga akaria marĩa ekwaria na ngerwo marĩa ngwĩrwo ũkirĩte ngakira na ngamwĩra niĩ awa wĩra ũyũ waheire akorwo nĩ ũkwenda oya ũrute nginya rĩrĩa ũgeka atĩa ũkwenda waremwo nĩ ngeka atĩa nĩ ngoya ngakĩ-prove ngekwo atĩa niĩ ndungata ya Ngai ona rĩu thaa ici tũraria kwĩna cash bill ya 10,000 kĩrwara hĩndĩ ĩyo ndaikĩtio cero na cira warĩ wa mweri 31 na nĩ thitangĩtwo nginya high court Mũrang'a magacoka makabithindũrwo cira mona ndũrĩ na njĩra niĩ ngereirio maingĩ mũno ingĩkwĩra marĩa ngereirio ndungata ya Ngai rĩ no wone rĩu hau ona korwo ndarĩ mũndũ ũngĩ harĩa rĩu ũrona mũthuri ũrĩa gĩka ũguo rĩ nĩ marĩtie na mũndũ ũyũ wa mbica proof ũkuo nĩgetha njikie ngundi kana atĩa nduĩke nĩ ndeka bara na nĩ ko nĩ ũrona wega rĩ harĩa he andũ ndaigĩte ngari yakwa na nĩ ndonaga andũ acio rĩ nĩ ndaigua ngĩte kĩmwana gĩtagwo Sami gakĩra ũka kĩambe kĩrore mwena ũyũ na niĩ ndore ngari tondũ andũ arĩa nĩ mangĩamĩhũrire na mahiga na ndingĩahotire kũroka wĩra rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ we ũramena no kanjĩra hihi atĩ nĩwe mũru nĩ niĩ mũru rĩ we wĩkĩre iratũ-inĩ ciakwa korwo nĩ we ũngĩka atĩa kĩrĩa ingĩka niĩ rĩ no njuge nĩ pole na mũthikĩrĩria wothe wĩiguĩte ngĩaria ũguo rĩ kana ngĩaria kiugo kĩu rĩ njuge andekere tondũ ndĩ mũtungatĩri nĩguo
ona aria moka mena mehia marekagĩra nanga magethenera he Ngai na waria monete uguo ndanyiha muno thiini wa Ngai niguo mandekere nima matikaigua kiugo ta kiu ikiuma kanua gakwa ringi ndi mutongoria na ndi public figure niguo ni ndi chairman wa Murang'a na nginya twina sako nene muno na nginya kĩama gĩa atumia na andũ acio othe nĩ njũĩ nĩ monete ũhoro ũyũ niguo no nĩ njũĩ matirĩ maigua niĩ ona nĩ ndĩmahunjagĩria niguo na ndĩ na athuri atĩku mũno metagwo Archbishop Ezra nĩwe patron witũ niguo na acio angĩ othe na nĩ ndĩmendete mũno na ndĩ na athuri ona marokĩte kũndũraira watungatĩri nĩ ũndũ wa kũnyenda njuge nĩ pole na nĩ herete na makĩria mũno kwĩ Ngai no mũkĩjanji mũndũ ona social media-inĩ mũkajanjaga mũndũ mwambĩte gũthuthuria na gũtuĩria niguo we nĩ wagũra mũgũnda wa kanitha na nginya waku na by the way mũtumia ũcio nĩ atwarĩtwo nginya kwa DCI onake atwarĩtwo andĩke atĩ niĩ ndirĩ mũgũnda kũu na niĩ ũnini wakwa wothe ciathirĩra hau ona Ngai ũtũhoyaga nĩ wa kwĩhokwo mũno na arĩa matamwĩtĩkĩtie wega rĩ korwo nĩo rĩ niĩ ndingĩrĩ kwa Ngai ũmũthĩ niguo Lazarus ndingĩrĩ kwa Ngai mani tũcha ĩrĩa ngereire tũcha niĩ ngereire tũcha ũtarĩ wamenya itangĩkwĩra tũcha nginya ngarwara nĩ ũhoro ũyũ ngenda gũkua ngarwara rĩngĩ ngenda kũnjũraga tondũ ndirĩ mũndũ ingĩthiĩ kaĩra na kũrĩra haha nĩ harĩ climax na rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ndihunjagia nyũmba tondũ rĩu mũthuri ũcio akĩneire marũa rĩ arokire nginya makanitha marĩa mararĩ royo kũrĩ niĩ marathiĩ aramagarũra no nĩ ndĩgĩtigĩtwo na mamwe na ndirarĩ na thĩna ona korwo araoire mothe tondũ nĩ ndĩĩtĩkĩtie niĩ ndaingĩra kũhunjia mũgũnda wa Ngai maciaro marĩa kuo tondũ ibuku harĩa handĩkĩtwo karaharia atĩ wĩra nĩ mũingĩ aruti nĩ wanyinyi maandĩko mau marĩ o na nĩ ngũhunjia nĩguo ũhoro wĩgiĩ nyũmba rĩ niĩ ndingĩkorwo atĩ no ndwĩrĩre atĩ nyũmba mũno tondũ rĩrĩ ona arĩa mangĩtonya kũu ti mbũri kana ng'ombe nĩ andũ a Ngai na ngĩgũra mũgũnda ũcio ndiagũraga kana tũtiakaga nyũmba ĩyo niĩ ngamĩinũkia gwakwa onake ndakainũkia na rĩu tũrorete gũkua nĩ tũgũkua na twakua nyũmba ĩyo no ĩgathomagĩrwo kwĩ ndetagathomero ona ithuĩ twanathomera twakorire ciakĩtwo nĩ andũ angĩ na angĩ magĩthiĩ koguo mbara ta ĩyo yorimũ ĩyo rĩu nĩori niĩ ngwenda kũmerĩra haha to mũhaka ahunjie nyũmba ĩrĩkũ to mũhaka ahunjie nyũmba ĩyo ndĩna indo nyingĩ kwa Ngai kwa baba iria njigĩire no ngũkwĩrĩra haha Lazarus tondũ Ngai ndehĩngĩcaga na Ngai nĩoĩ ngoro ya mũndũ kuona nĩ mabunjĩte thiĩte kwamũrana na kũrĩa Ndũnyũ Njerũ ngĩamũra bishop wĩ kũu magĩtonya kuo na mũthuri ũcio tiawa hau na ndegigimire gũkania andũ acio kana kuona we nĩwe woyaga nginya tarimbo makĩbunja na makĩrutĩra magongona kũu na nyũmba ya Ngai meka atĩa mabunja na ngarĩ gwakwa mabunjire rĩu marokĩte mahũre na harĩa mabangĩire ũhoro ũcio nĩ mũkawa-inĩ wa mũirĩtu wĩtagwo Skora na hau thutha mũbango ũcio wothe ũkĩiguo ngĩũka ngĩrwo na arĩa merĩtwo megũkĩnyita mwena ũyũ na ũyũ rĩ Pastor Chris na Wangaburi rĩ mũndũ twĩtaga Wangaburi rĩ na no ndakĩmonaga tondũ ndahetwo ũrĩa meharĩirie na niĩ ndaratĩte imwana ciakwa koguo ciaikarire hakuhĩ nani na cikĩrĩ na hinya gũkĩra andũ arĩa acio hau naho ndateithĩkĩire na bamĩrĩ itũ otherwise ndungata ya Ngai niĩ mũngĩraria ũhoro wa mũndũ mũthiru niĩ rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ agĩkũrumĩra social media kũrumia kwĩre nĩ wekire ũru nĩ gwĩtana kĩrĩ tawe nĩoe maũndũ macio rĩ na niĩ ndamaria mbere ya Ngai na ndinahenani na andũ a Ngai matihetaga no niĩ ndauga atĩrĩrĩ mbere ya Ngai na Jesũ na roho hatirĩ kiugo ndaria kĩnja ũhoro ũyũ ũhoro wĩna kĩeha kanitha nĩ ũrahingirwo kanitha nĩ ũrahingirwo
na kuratuka kuburi ne oyu kuburi ne ithatu kana igire o iria ciakerirwo twandiendire kuona ukihingo ndiendire kuona tondu andũ arĩ ho tondu andũ arĩa marathinĩka rĩ nĩ andũ arĩa makĩte kanitha ũcio na arĩa magũrĩte na nĩ itũra rĩrĩkũ rĩu na arĩa mokĩte gwĩtia kanitha nĩ branches iria cioetwo nĩ Johana akamacokanĩria na akamarĩha na megũcoka mũndũ athiĩ kũrĩa athomaga aya ene kanitha rĩ matigwo kũ hena kĩhoto matigwo kũrĩ kũndũ mangĩ kanitha wahingwo nĩ DCI ona tigoti rĩagate yahinga no tuĩre toko DCI yakihinga kiuga andũ amatikana ĩranĩre ngere gũkaba kanitha ũcio wambe ũhingwo nginya ma solve dispute atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai kwĩna hinya mũno na maũndũ maya nĩ tofauti korwo kanitha ũrarũa within thĩinĩ ĩyo nĩyo ĩngĩ contribute kanitha kũhingwo no andũ matingiuma na nja andũ arĩa mathomaga kũu gũtirĩ mũndũ wĩ mbara na ũngĩ na gwitũ gũtirĩ kwarwo gĩtinie mũtongoria wa kanitha ĩyo ithuĩ tũtũraga na thayũ na twĩkaga maũndũ maitũ mothe na thayũ andũ arĩa marehe mbara othe maimĩte na nja na maima kũu mathire kũrĩa mũndũ ekaga atĩ athiaga athomaga koguo arĩa matigwo na thĩna nĩ arĩa mathomaga arĩa matigwo na thĩna nĩ ithuĩ tũgweta Sunday niĩ ndiũĩ kũrĩa ngathoma ciana icio ciothe nginya ciana na yuthi na atumia acio angĩ nĩ akũrũ mokire kũu mahana ta irĩtu matirĩ kũndũ by the way no ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ kũu andũ arĩa ndĩ nao kĩrĩa kĩu ngũrĩte na andũ 10 nacio 16 na twarĩ kũrĩa mũciĩ na hatingĩaga 10 me kũu kanitha ũcio tũrecera wa kanitha ũcio nĩ niĩ ndĩmũhikithanĩtie mũthuri wake ndamuhete kĩremba mwaka wa 2003 na ngamahikithanĩrio kũu mwana wao rĩu form 3 ũrĩa mũkũrũ na niĩ ndĩmaiyũkĩirio kũu ũrĩa warĩ tũrecera mbere rĩrĩa tũkĩgũra mũgũnda ndamuhete kĩremba class 3 na nginya mũthĩ twĩ nake ndina atumia kũu akũrũ metagwa wakigio mena mĩaka 20 school nĩ amasava nĩo yeti andũ acio masava no ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai tondũ Ngai atũraga muoyo na ti kwĩhĩta ngwĩhĩta Ngai nĩ arutaga wĩra behind the scenes nĩ matonye kũu na nĩ mahunjie ona Sunday nĩ matonye na mambĩrĩrie gũthoma nĩ matonye akorwo kiu ti kĩgongona kĩa Ngai rĩ na akorwo ti kũndũ kwanarutĩrwo magongona rĩ matitonye karĩ kwa maratonya kwĩ mũndũ ũkera mũndũ aime kũ kaĩ kĩgongona gĩ itherũ gĩtirĩ itherũ no narĩ othe mũrathikĩrĩria kĩgongona niĩ ona kiugo kĩu ndarĩirie ndiarĩirie kĩgongona-inĩ warĩirie nja ndarĩirie nja wati kanitha nĩ hau nja ona ti kanitha nĩ barabara ya barabara nĩ bara by the way ũngĩrora video yakwa kanitha-inĩ guothe niĩ nĩ kũhoya ndahoyaga ngĩinaga na ndahoire mũno mũthenya ũcio na ngĩina mũno tondũ nĩ ndendaga thayũ nĩguo nderĩte Ngai thayũ Bishop nĩ ũhoro ina kĩeho ũcio tondũ na ndiĩ ndakĩigua ũguo nĩ ũhoro ũkĩmakĩtie andũ aingĩ na ngwĩciria mũrori wakwa nake nĩ anyita na nĩ aigua mũthamaki wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa araumaga gĩtĩ-inĩ nĩ augire atĩrĩrĩ marĩ nĩ teng'eraga mũno maheni na marĩ cingĩiganĩrwo haha rĩ maheni nĩ mateng'eraga mũno mangĩkinya tene makinyaga tene no matikaraga mayoka igucĩtie tu mayoka igucĩtie no na yakinya ĩgatũra nĩ ũhoro wa ma atĩ ona ũngĩmĩthika na gũkũ thĩ ona woe thĩ no thĩ igĩrĩre ma o kahora yũke ũguo yũke yumĩre ũhoro wa ma wĩke atĩa umĩre o metha-inĩ na kĩini kĩa maũndũ macio mothe tondũ mũthikĩria wakwa nĩ arora nĩ athikĩrĩrie ũhoro ũcio nĩ aigua he handũ niĩ ndigũtua cira no ona ndikwenda ũtue no ũngĩenda ũhoro ona kũũkinyĩra makĩria rĩ rĩu niĩ ta baba wa Prince ũmũĩ nĩ ndĩmũĩ baba wa Prince tiga ũrĩa wĩ kũrĩa ũyũ wa mũtumia wa father in law etagwo Jau Reverend Jau Patrick is my friend ndĩmũĩ
turutite wira wa Ngai nao kuga tunyu nginya wa mithiururuko Bethe ucio kugweta njauni ucio njauni ungi ni irutira kwira andu aria ona magikona wira wakwa ungienda kumenya wega piu uthiite muthurito ucio muikarie Patrick Njauni ndimui uthiite ri baba wa Vito muikarie thi uthie nya andu aingi muno tondu twi gatunyu kana o mutungati yo wothe gatunyu ni megukwira who I am na wira uria ndutite na kanota Alice tocio mutumia wa Prince tondu na tana ke thigwa Prince ri tonyo twahunjagia nao kuria ario muiritu muiritu ni tukite turi anake riu ukimoria atiriri no acokanagiria kanitha ku gatunyu aya na ki na mithiuruko nginya twake makanitha Noigwa riu ni njukite kiugo kiria ati riu kirahuranie ni marua nduri marua na byo kindora mutungatiri ri ni ni thomete nginya theological studies njikite thomeire kwa ACK Church Army kuria Carlisle na no ngwire mundu mwe twathomaga nake Bishop wa Mwea na nini njikite nyamu itagwo Shepherd na ngeka nyamu itagwo Samaritan Strategy koguo ndihunjagia uhoro uyu ndi iriterete kana itane na mubango na nikio no ngioka gwitu Murang'a ni gukora sako tiga ta icio irara unchu itu ndire ara unchu twambiririe scratches ni gukora sako nene Murang'a korwo ndire andu aria hihi makoretwo mundu uria hihi andu marona na uria riu mekunyona na ngori mundu ni agarurire amenye ati ndungihota gutuo CEO wa sako uri mundu umu na ina miaka 6 aya 6 years no ngenda kumenya twikoragwo na mutugutu Reverend Steve Kamau uyu yari boss yakwa ni general secretary na ni akuriru purely twina mutungatiri munene muno gwitwo Archbishop Ezra Ezra damu mundu wagitio muno na niwe kuretwo baba bitu sako-ini iyo na akatutwara muno tuthiete kundu kuingi muno nake tutite niguo bishop wakwa wira ri urutite muingi riu ri kanitha wa hingo kanitha ngwiriria atiriri wa hingo riu sade mugabo wa safa tutire gwa guthoma na riu ri Ngai no ekundeithia tondu Ngai angikuhe wira angikuhe wira utekuhota ndagikugeria na igerio utangihota gwitiria ngwire atiriri kuri andu mareciria ati nyumba niyo kuhunjia nyumba na ni kuri andu mahunjagiria street-ini na mena igweta gukira aria me nyumba giki nikio kirari kianjiriria giakwa gia gukurio ni Ngai niguo giki riu na ni riu ndiracoka na thutha ndirathie na mbere kiria ni ingihoya andu aya handu ha mangi ni criticize ni mahoere mamenye ati sade ndiri kundu ngeka tugathie na ndamahe history ya migunda iri iyo document iri nacio ciothe manjire ni nie kana ni muthuri uyu ndagurire kia wa sister yake ni ndi muira wao ni ndirona ni nyonire ni ndi muira ndi nyonire ndi muira wao ni nuonire nginya signature ciothe nginya yake hau mugunda wakwa na wa kanitha na korwo ni ndendaga ri ona uyu wa kanitha ri ninge yandikite by the way no ngiakinjuririe gutire ninge yandikite no ndaoptire kwandika kanitha tondu effort ile nene ni yaku ni ungiyandikire hau ninge yandikire aria tuimite nao na kuria ri manjihokete piwa tena kwa mugunda wandikirwo Peter Mwao gutire mundu ungianjuririe ona umuthi niguo manjihokete piu kunjihoka 100%. aya ni horo munene ate riu andu manjiguire tha mamenye ndige na gwa guthoma ndige na gwa guthoma ona ndire kanyumba ndina kwate ngomborete ndirabatara wikinya sande ndikorwo ngomborete kanyumba ungithomera ndarama naite nyigite kia Archbishop ndirakoretwo ndatumbithiirwo ni mucirika witagwo wa Mathenge tukironeka gitune hau kiu gitumitimitwo ni kanitha mutumia ucio wika ni uratumite na ndiragiikarire mweri sasa na metheo i hau ciothe irahingiririo ku ndarama everything ni ndiri kindu ndi uguo ndi na no ndikihoe ni uri urathikiriria mundu ndanjitire ndarama
handu ha kuhura ri mundu ndangitire ndarama uri ungi angitire karingaringa uri ungi angitire giti uri ungi angitire mbeca ngombore nyumba thiĩ na mbere na kũhunjia thiĩ na mbere na kũhunjia we thiĩ na mbere na kũhunjia na we na ningwire atiriri thiĩ Kariũmba Ngireti industry urie reputation yakwa ku na to Kariũmba na kuria kungi urie niguo Archbishop Peter Mwaura no urie tu na niĩ ndiri andu aria mangitigĩra guka media-inĩ ati ndanakorwo na scandal kana ati nda uguo maundu macio makona andu niĩ ndiri uguo tondũ nĩ ndĩũĩ na ndĩĩtĩkĩtie I believe in myself na ndingĩ makona ũrĩa andũ mangi comment tondũ na mũtumia wakwa kĩrĩ na thimũ one ciothe tondũ nĩ ndĩĩtĩkĩtie mũtungatĩri ndiũĩ kana nĩ ngũkũhinyĩrĩria na ndiũĩ kana nĩ ngũkorwo ngiuga ũru kĩũria nĩ kĩũria no mwĩrori wakwa rĩ ngwĩciria wambe ũni understand ĩkũngĩkinya atĩrĩrĩ tondũ rĩmwe gũkũ thĩ ĩno tũrĩ ona thĩ ĩno tũrĩ ũngĩthiĩ igoti-inĩ igoti rĩ kaingĩ rĩndiraga na kĩhoto no ti ũhoro wa ma Ngai witũ rĩo tũramuona ũciraga na ma na kĩhoto no igoti-inĩ citũ meciraga na kĩhoto ĩkũngĩkinya atĩ nĩ gwakinya kĩhoto atĩ rĩu we ndũbatiĩ gũkorwo kanitha-inĩ ũcio ndũbatiĩ gũkorwo kũu rĩu kũu wĩ irigo itua rĩu no wĩtĩkanie narĩo kĩngwĩra ũndũ ũmwe ndungata ya Ngai niĩ ndiaciarĩirwo kũu kanitha ũcio tiguo ndaciarĩirwo nĩ ndĩ mũciĩ kũrĩa nyinũkaga na ũhoro wa kũhunjia ndirĩtwo atĩ ngũtũra kũu I have a future na no ũkorwo kũu kũrarĩ kwa ihinda Ngai athiĩ ahingũre mũrango ũngĩ nĩguo itua rĩu rĩngĩtuo rĩ ingiuga nĩ Ngai watua harĩ niĩ nĩgetha ndute kũu andũ arĩa handũ hegega makĩria nĩ hegega makĩria ĩni ingĩkiuma kwa kĩrĩa kĩata kĩu kĩnini heo kĩnene ugo nĩ waheo ĩka heo ĩka na gũkũ nja rĩ by the way rĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ ega mũno no nĩ mũndũ haha eyumĩrie uge atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũcio kũngĩgakinya matua macio nĩ matuo na nĩ njũĩ we ndũngĩcokia cira igoti-inĩ atĩ nĩ gũcokia appeal kwĩrwo ũndũ ũmwe Lazarus nĩwona maita mau mothe matitanganĩte niĩ ndirĩ ndatitangana I tell you the truth ona rĩu thaa ici rĩ makanitha macio menao maretio kanitha 2,500 magathitange thaa ici I have the information namwe mararega marega ithuĩ tũtingĩthiĩ gũthitanga mũtungatĩri Mwaura ũrĩa ũtũitĩrĩirie maguta igoti-inĩ a number of them mareka atĩa mararega piũ tũtingĩthiĩ mũndũ atũitĩrĩirie maguta tũkamũthita niĩ ndirĩ ndathitanga mũthuri ũyũ na rĩrĩa anake aya amwe arĩa macokete kũrĩ makoragwo na mĩaki atĩ mamũkorera meraga inyuĩ ũcio nĩ baba we ũnjitĩrĩirie kĩ maguta na ona ũmũthĩ rĩu tũraria mũthuri ũcio no wawa tondũ niĩ ndirĩ ngiraji cia ngoro nĩguo nĩ igũrũ thiaga na itangĩrekanĩra nĩ ndingĩrekerwo niĩ ona itua rĩngĩtuo rĩrĩkũ ingiuga nĩ rĩa Ngai tondũ Ngai nĩwe ũtwaraga cira ũrĩa ekwenda mũtungatĩri arutwo rĩ rĩrĩa Jesũ athiĩte kũmateithia rĩ gatarũ kao gakĩenda kũgwa rĩ nĩ ũkũririkana amwe makiuga atĩ ĩrĩa nĩ ngoma no nĩ mũteithia ũkĩte maũndũ maingĩ mokaga ithuĩ tũkona ngoma na ndũgatwone Ngai niĩ ona ithuĩ ona tweteirwo kũnyamario na kũnyarirĩka tondũ nĩgetha tũtũkie mwathani rĩrĩa tũranyarirĩka nĩ tũkoragwo tũkĩongererwo digiri-inĩ nĩguo ona manyariko ma ndĩragerera rĩ niĩ matiũkĩte kũnina maya mokĩte kũnyambararia ũguo itua rĩrĩa yothe rĩngĩtuo niĩ ndingĩkorwo na thĩna na ndingĩcokia appeal na wa mbere ona thaa ici niĩ ndingĩthitanga na ngahingũrĩrwo kanitha nĩguo akorwo meteria atĩ ngathitenge atĩ hingũrĩrwo kanitha nĩ niĩ njakĩte na wale wakwa na ndute maũndũ ti ithe wa Chege yaundire ndakĩigua mũrori wa kũngĩkorwo hau na gũkinyania matua macio nĩ matua ona kana ona thaa ici mũtungatĩri no igua ndarĩ na ha gũthoma gũkũ nja nĩ kũrĩ andũ ega mũno na mendete Ngai no igue nĩ makwĩra mũtungatĩri tiga kĩeya nĩ kĩeya na kanitha ũrĩa ũkwenda na ĩkĩrwo kila kĩndũ ũhunjirie ũhoro wa Ngai kũ
tondu thini ni kuri andu mendete Ngai muno ona ni korwo mwene ni ndina uhoti ucio I can do that gwire undu umwe tondu despite maundu macio mothe manari ku na kiri is a living God either ni wena ma either ni omena ma either hani hena ma there is a living God na hari Ngai utubati gutungatira na kugoca ndakwira atiriri Lazarus ndaria ciugo ici toria ingiariria kigongona-ini no ririkana maguta makwa ni ma Bishop na nie ni njui ni kuri gikuo niguo na miario ya twaragia ni gatutwira cira wethie waria maheni ta mundu rona makiaria taru nderagwo ati mini emu ati ya nyingatwo kanitha ati muthee ni ndamumire icunji thiaga ngaruta magongona ngaria ni ndikwiyaririria uhoro ucio tondu Ngai ni oi hari ameri na we undore ndakwe ndirutagira wira ona muthe uchirio kurokete tene muno na ni ngari yakwa inyuaga almost 2000 every day umagatanga gucoka no haraihu ndeta ngurie kugu ingithie thukume 2000 ni maguta ngigathukuma mbia nginya cia kuria na guthomithia ciana ciakwa ri thukumaga 2000 ni ngikorwo ndina bata wa icunji cia muthemba uriku ire kuicio ni unless mundu oke adehere tondu nani he undu umwe Ngai anjikite ni ngihoera mundu undu mutungatiria ngwire Lazarus mundu ucio thiaga ugekeka niguo na riu menagirwo ni andu hau riu mundu ucio ri agoka na kiria Ngai amuteithetie kai angikihe ri ena thina uri atire thina riu mutumia ucio uretwo Njoki na niwe ndiramurire thutha marauga ndamwititie 30 ri tanjira atiriri une certificate ni mundu ya kanitha na agwikire uhiki na akwamure 30 ni singikompe ona igongona riu atire mundu ucio tikumuteithia tondu kiria wamuheri niki nigia tene na nikia goro kwi atungatiri metagia mundu 30 ona date ciokite ni undu wa ibuku ria marriage koguo mundu ucio arutite 15,000 ni mwamure nguria atiriri nayo no ndurimwa no ndurire ya koya atungatiri ta makiuge no wamuranaga na 15,000 tani mauge ni kona na muro nginya milioni 5 ngire tiguo riu ni ndenda kuyuga riu niye nigetha riri andu mone uhuthu wakwa na niguo kuri ona acio nginya murite mundu oke haha na atige kwariria na kou auge ndamwitirie mbia cigana nacio ndamuraga awa niwe wamukagira bahasa awa no cio ndakimwamurire atari kanitha-ini ici ngitwamuranite nake arugamite agamurana bahasa twa niwe twatumurana nake wanyita na gutire hindi ingimukiria tondu niwe awa na njoke njikire ngari yakwa maguta ndimuinukie no ni ngumutwarite na korwo uguo tiguo makiuge na niguo kuri kari horo murei ati ndeta gukwira atiri mutungatiri no mundu gwitwa Lazarus ni ndiri atungatiri aria meyonanagia uri wanyona handu njukite social media kana tiri kuga atiri nie anga ugi asa Ngai niwe utugagiria mundu na ndukana ndiru na mahini tondu mahini no magaguconora na ciugo cia Ngai ciuga ati ngakinyiria ciana maganu wa maithe nginya rucio rwa gatatu no wakaigana maundu macio andu acio mareka ona magakuherithirio njiarwa ciao nginya rucio rwa kana kwina thina ciana iria urona ciina mathina guku ri ti mao maingi makwirehera marehetwo ni maithe na aciari utungatiri uhoro ndawoni mundu wothe wina nia ya guthii gutunyana kanitha thio tunyane no menye marihime meho ni ugukenerera na ugie ngumu no hurirwo hi no hindi o wekwo uguo ni makara weka atia weigirira ukuru-ini waku ukona thina ukunyarire muthikiria wakwa ni waigua uhoro ucio na kuri iguru ni kuri Ngai uri atuaga cira na mana kihoto na uhoro wa mano wega atia no ukarugama no ni ndira twita kambuni ino ya Lazarus Impressions na ni mundu kiumbe no nyende muno gukorwo na kihoto no uhoro wa ma ona makiria thayo hari mundu raririe ha Facebook arauga ati ona nito upload the video no ndiamira atiriri sometimes rimwe problem ni solvagwo na ku expose you have
ni ukoragwo wikite uria itagwo atia ni solvete problem yo somehow half orosi wa imerio ni solvekaga ukira ringi na gukurungu tondu he mundu ringi na hinya wa mbeca niguo ni kuhuthira na nicio ihuthikite gwitu na ringi hena mungi wina hinya wa ki wa icoka ni kuhota uria ungi no ringi ria uhoro umena guku njari gacira ni konekaga na ngwire thuza mutheri gacira no gekuoneka niguo na mutungati ni muiga ni amwira wega mutige kumukriticize ati ni ararumanire ni agikuhe gitumi na ni gitumi kiega kiraiguika mundu ni arakaraga na mundu akwirite we uthi atigwo na mukagu mundu ucio ti mumara na ni wendete mutumia waku mutumia yakwa ni ndimwendete muno mutumia tutindata nake 24 hours no tutigocokera hau tondu nderi njugire ndekerwo no ni ugire sorry ndekerwo muthikiriria ndekerwo tondu nakuo kurakara to kwega marakara ni mutino marakara ni mutino ndekerwo na marakara matura ngoro-ini cia irimu no mundu wothe angirakara muno ni haicagia cukari ni goro wa ma na kiugo kiu wa gweta ri nikio kia bata muno ati marakara ni mutino maturaga thiini wa ngoro na maturaga thiini wa ngoro ani ndikire mukingu guo ndurie marakara magatuma njage gukona Ngai ndingitikira ciugo ciaku cia mwisho cigie horo ciothe ni iriku ni ciugo ciakwa iria ngiuga ri no nyende tu gotoria Ngai aturaga muoyo mutumia watwendeirie mugunda ri ti mukurino na ni okiria kingerio bara cia kurino na ni mutumia hinyihete gitio na ni njugaga o ringi ndingienda tugaikara nake handu tubicane tucire maria twikite nake ni maingi niguo piu na mega nwanyita na ni ndimwire atiriri ni atige kuhenererio ni andu athiaye kwandikiria maundu mangicoka kumuhotiria thutha-ini ati ndire na mugunda kiria abatie ni okenie andinirie mugunda wakwa tondu taitu ni akiumire ni menyo ria gwika na mugunda na tuya turenda tigitie twakenje kiate urihe ndimune riu gaka kangi ka mwico ga 40/80 na wakanitha naguo auru wakanitha ri uyu ni mama we muthuri uyu Archbishop Samson mama we kwina thire wa 100 ni mathie maikare the macote marihe onokorwo ni njirite mbeca icio ciothe ona riu no nguka na njaini ni arute taito enda kumuna ni amune I have no problem with that ni ndi na thina na ndirakwira ni anogu ndi na thina ndi na thina ni amunengere na ithe ndwonire ni signatory hau na nyambura nake na tukiaria magutire mbeca ciagirwo ni kuneano aya matareho na no tugathie no ngeta nyambura ucio ona tukomborete na tusaine niguo kanitha matitonye gukiri Ngai uturaga iguru na tora muoyo ni na gikire ni kigongona ti nyumba kwa mundu ya mundu akonera kure ndakauga itakire na thina ungi twandaiguo kiinari ta turingithia gibugo kimwe kia rwimbo tiguo kiina wega muno ningukihota kuina riu Lazarus na ndukunguririo na gacai ndakwira atiriri ni haria tukire riri secretary witu akoro aima tori ere boro ra gwatiriri hidiria atwithi no ni twiciragie uri a Kristo Jesu anyari iragwo na ithuĩ no tunyarirwo nĩ ũndũ wa roho ũrĩa Jesu eranĩire bata nĩagoka mwathani tũteithie tũmagirĩrie mathĩna ma thĩ ĩno na mĩnyamaro. Amen. Rĩu ndirĩ ndarũigua no nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 no ndirĩ ndarũigua ona ndirĩ ndaruona ibuku wĩ ibuku rĩa Roho Mũtheru rwanjagia atĩa hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩ ĩno nĩ ngũthiĩ kũrwetha nĩ rwĩmbo rũngĩũmĩrĩria mũndũ na njĩra nene mũno
horo cio ni horo mwega na ni thengio muno ni uguo twethanire ithueri Reverend Timori tondu tukoretwo na mahinda maingi ri nio matubundithĩtie nyĩmbo ici Timo na nyĩmbo ici cia roho mutheru ucio ni namba mainaga muno na twĩ kũrĩa cukuru koguo Timo ni namba nio matubundithĩtie na Ngai tũrĩa mũrathimĩte muno amina ya tuonana anyinage ona nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra muno nĩ ũndũ wa nyĩmbo icio niguo nĩ my friend muno ni horo mwega muno ona gũkũ nĩ tumwĩta nake okeria ciugo cigana tondũ nĩ mũthuri ona ndĩĩte muno rĩu kĩama gĩothe kĩa Gĩcaca ona arĩa maiguĩte ngĩaria kiugo kĩu matongoretio nĩ chairman witũ Archbishop Kĩnyanjũ na Sami nene ndungata ya Ngai Bishop wa Rukene wa Ndaro Zakari mũtungatĩri kĩama kĩu gĩothe na Reverend Timothy na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Timothy andũ acio othe nĩ atongoria akwa Ngai aromarathima na ikona ona maronire hihi maundu macio ndari ũguo ndaria nao nĩ maigua nao mandekere ndĩ to ũmwe wao niguo kĩama gitu kĩa Murang'a twĩtagwo Murang'a Akolino Welfare Association Reverend Steve eta secretary general Archbishop Ezra eta patron witũ na athuri arĩa tũkoragwo nao niguo Pastor James Ngige acio othe na atumia tũkoragwo nao wa bata mũno kũu Pastor Ann na acio angĩ ndahoyo nao mandekere niguo ndio mũtongoria wao na ndirĩ na ũũ ngwĩciria nĩ maigua mathĩna mao mandekere na fraternity yothe ya Gĩcaca na Murang'a in general niguo othe mandekere na Ngai amarathi na Akolino othe handũ marũma Akolino othe a bũrũri witũ Isiraeli na Akolino na Roti othe tondũ ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe na Kristiano othe na Kristiano othe a Ngai arĩa tũthiaga igũrũ othe tũthiaga igũrũ na tungatĩri ona arĩa matarĩ Akolino wa JJ na acio angĩ othe nĩ ndĩmahete gĩtĩo nĩ ndungata cia Ngai mundu ũngĩ ũrathomire aigue offended kana rwata ndĩrahĩtĩtie niguo arondekera niguo na ũhoro ũcio nĩ ngwĩciria nĩ maigua na mahoere na maũkinyĩra no maririkane atĩ kiumia niĩ ngathoma ndirĩ na gũthoma ndirĩ ndarama ndirĩ karingaringa ndirĩ na kanyũmba na ndirĩ handũ ingĩtwara andũ niguo tondũ kanitha ũrĩa ndagĩakĩte mũciĩ nĩ ndatharirie mundu ũngĩkorwo aringwo nĩ tha niguo one niĩ ndĩna cirika meho ndĩna yuthi na atumia acio ndamera na athuri ta twĩna mũthuri wa mĩaka 90 wĩtagwo Paulo Njogu kanitha ũcio 90 years nĩ manjiguire tha mamenye andũ acio magathoma kũ niguo nĩ wa Sunday niguo na mũtungatĩri ndiũĩ kana no wende kũhe aroreri namba yaku ya thimũ rĩngĩ mũndũ no wende ona arĩ gũkĩgũra itĩ icio ona kana ũndũ angĩenda ona kana gũkwarĩria ciugo ndikana no wende angĩkorwo ndũngĩenda no ni no heane na yakwa tondũ yakwa ĩkoragwo haha o through ingiuga atĩrĩrĩ kũhitha namba ti wega tondũ ndirĩ na ũndũ wa mũthemba kana ũrĩkũ nĩ ũtheri wakwa ndaheana niguo na haha he mũndũ ũngĩnjigua nĩ ũĩ atungatĩri ona one marwaraga stress niguo ona depression kwĩ mũtungatĩri mũnene mũno ũngĩigua na hũrĩre thimũ anjĩre ũka gũcancel nginya nĩ ũndũ wa cini ta icio ũrĩa ndũrĩtio cero ũrĩa ndũrĩtio kwa DCI ũrĩa ndũrĩtio magoti anjĩke counseling na ndike ndĩ mũndũ mwega niguo rĩngĩ no njuge namba yakwa nĩ 0729 48 30 20 cokera rita rĩngĩ 0729 48 30 20 iyo nĩyo namba yakwa cokera rita rĩa gatatũ 0729 48 30 20 iyo nĩyo namba yakwa na yumaga Peter Mwaura Chege Peter Chege Peter Mwaura wa Chege ndio nĩ magĩkuhagia nĩ ma andĩka Peter Chege that is me okay ni sawa mũrori wakwa agĩkohe wĩ hau nenda gũkinyĩra mũtungatĩri kana Bishop Mwaura tondũ andũ aingĩ mamũĩ kana Bishop Peter na gĩkũri no tũgĩte Petro no njĩtwo Petro no kũrĩa matũra-inĩ ndetagwo commander ona ũmũthĩ ũkũrĩa andũ manjĩtagwo ũguo commander tondũ ndiarĩ itherũ na wĩra wa Ngai ona ũngĩũrĩa Reverend Timothy nĩ egũtuĩra rĩtwa rĩu nĩ arĩũĩ ũcio nĩ commander timona arũgana na manjĩtarĩ
ndiregaga tondu riu yaimanire na wira uria urutire wakwa wa wira njona ti level timo ona uhoro ni ekuhurira kana ona akuhurire niguo mwiroreri wakwa no igwa uhoro ucio na rugano rwa mutungatiri na hari uria we watua na hari uria we waigua twandikire comment hau na muno urumirie ndungata ino ya Ngai o tukithiaga na mbere tuguthi na mbere tukikurehagira uhoro uyu turongoreirie thayo turongoreirie maundu mega turongoreirie wendani tondu gatagati ka maundu macio mothe thayo na wendani na guthi na mbere na kuhunjia na kumemerekia ngumo njega ya Mwathani Jesu. Thank you muno. Asante. Mwirori wakwa no igwa rugano rwa ndungata ya Ngai na ni waigua kuma kiambiriria na tuguthi na mbere tugikurehagira rugano ruru nigetha uhoro wa ma ukiumenyekete uguo na thutha mutheri na muoroto witu ni wendo na thayo no uhoro wa muture tondu uhoro wa ma niguo gutura tene na tene nigua ndungata ya Ngai uria yeyaria na yaria ciugo njega muno ni tuma na inywe itagwa Lazarus kana Lazarus Impressions Media itukurehagira chuta ici na ngano ingi ta ici na muno cia kumiriria andu na cia gukuria uhoro wa Ngai ona cia guthi na mbere na kumemerekia uhoro wa Ngai na ni njuga ndi thayo na njuga mbuci uyu ni mwega wa Lazarus Impressions ndikiragia hau ni muci mwega na we subscribe hau hinya button iyo na yo subscribe Ngai wa mwe akurathime muno koretwo muri hamwe na ithui muno ona hindi yo gatirifu kau ya create uguo ni mwibiro ria ndutaga ni koragwo ringi we busy muno no ri thutha uyu tondu mundu no mibango abangaga ni thite ngabanga mibango yothe igakinyanira wega na riu nitugukorwo twi guku muno makiria ndimucokeria ngatho ni mututwarite wega tuthiite kurora subscriber 110 ni mututwarite wega views there are millions of views sithiite almost tukitwe hakukinya milioni 30 total views ni mututwarite wega Ngai wa mwe amurathime muno na mwende muno na muthi na mbere no gathi na mbere na gushare mundu uria utoy horo wa platform ino mukamashare pio na ku mukama kinyirio horo uyu tondu ni horo mwega muno inyure nyuma igwo horo uyu wa mutungatiri mwaura no igwo kanitha ni rahingiro ndari kuria gathoma ni njuri mwendete Ngai muno ni njuri nginya atungatiri angi aratakoma kure mwena na United States of America no mwende kurathima ndungata ino ya Ngai namba yake ni weyo no muhurire no mukitwo ni mutungatiri utari no hinga mutungatiri utari na uru ni mutungatiri ni ndathikiriria tondu na no ndikimwe ena uhoro mwega kumutigira hau na Ngai wa mwe amurathime na mwende muno oginyeria tukona na ringi Ngai wa mwe aturia amurathimite na mwendete muno. Shalom.